Kuma muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kaunti ya Nairobi ĩrawacokirio rĩera-inĩ rĩa ũteti ũtario ta kambeini, President William Ruto na batoni yake makĩrika gũtuĩkania icigo itiganĩte gũkũ Nairobi harĩ thikũ ithano kĩrũmanĩrĩrio. Asalala hey! No kĩrĩa President William Ruto atanatigana thutha kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ciĩranĩro kĩa Ondorita kũrĩa ũhandũ Oba aratigaga ikari moete moko igũrũ na ndũrũhiũ kumana na kũnyoroka gwa ciĩranĩro kuma wabici ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ. No tareke tũrore ciĩranĩro ici kĩmwe thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio President arokire icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kamukunji na Makadara kũrĩa ambĩrĩirie na kĩĩranĩro gĩa gũtheria rũĩ rwa Nairobi na mabilioni ma mbeca. Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi. Kũrĩa wacokire kũheana kĩĩranĩro gĩa shilingi milioni 50 cia gwaka Kamukunji College. Ũndũ ũmwe na shilingi milioni 5 cia kwagĩrithia irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamukunji. Hii college tutawapatia milioni 50 ingine tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive technology. Mũthĩ wa kerĩ President akĩroka na mbĩgĩgao ĩngĩ ya ciĩranĩro hakĩrugũria mũthenya na ndeto cia magegania kũrĩa ereire ciana cia thukuru nĩ ciothe cia Nairobi macini ya kũmarugĩra cabaci mũigana ũtarĩ woneka rĩngĩ. Ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1. Ningĩ Ruto nĩ acokire kwĩranĩra ciĩranĩro ingĩ arĩ na hamwe na shilingi milioni 5 cia thukuru wa St. Teresa Secondary, waki wa irathi thĩinĩ wa thukuru ũyũ, ũndũ ũmwe na waki wa irathi 5 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mathare. Naguo mũthĩ wa gatatũ President arokire icigo-inĩ cia ũmbunge cia Dagoretti ya rũgongo na ya mũhuro hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Mũthenya ũyũ wika President akĩrĩkana kũheana ciĩranĩro cia makĩria ya shilingi bilioni 3 arĩ hamwe na thoko ya shilingi milioni 500 Kangemi, thoko ya shilingi milioni 500 Kawangware, kũrĩkĩrĩra kwa ndaraca ya Kangemi na shilingi milioni 400, gwakwo gwa thoko ya Riruta, ũndũ ũmwe na gwakwo kwa Dagoretti Jitume Center. Mũthĩ wa kana President akĩingĩra kũrĩa mũruna wake ngeithi-inĩ cia thayũ Raila Odinga etaga kĩhumo na nĩ mwena wa Lang'ata na Kibra. Ona kuo gũkwagĩũka na kĩondo gĩtarĩ na ũtingiaru akĩranĩra thoko ya shilingi milioni 500 mwena wa Toi, waki wa nyũmba 2,700 cia raithi, waki wa nyũmba 4,000 cia raithi cia Urimoyo, ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra 1,500 icigo-inĩ ici. Icera rĩa President Ruto rĩrarĩkĩrĩra mũthĩ wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Kasarani kũrĩa araheanire ciĩranĩro cia shilingi bilioni 2 harĩ waki wa barabara cia Eastlands, milioni 40 cia gwaka irathi 20, ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩtaro ya gũte gĩko. Ona gũtuĩka President nĩ araheanire kiugo gĩake na kuonania ũtana ta ũrĩa mũingĩ wendaga kwĩiguĩra, rĩu kĩũria kĩnene gĩgatigwo kuona kana ciĩranĩro ici nĩ ikũhinga, kũrĩ ona cingĩ ya kũhinga Kenya matingĩhaũka, kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari kuorotwo nĩ ũndũ ũyũ, makĩria rĩrĩ thirikari ĩkunderetie kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere na makĩria gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100. Kasongo yeye Hadi ni Kameme TV rĩtwa nĩ Bataru wa Mwangi. Bala ligala